Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muriaga eroreri a Theophilus TV hamwe na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ atumia a Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya mweri 4 mweri wa 7 marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Gomongo, na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githire, na thimu ya mahoya mau nĩ kũhoera wĩra wa moko maitũ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũgĩũka. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere nginya harĩa roho wa Ngai agatũteithia gũkinya. Mwĩkaribu mũkĩharĩria gũka. Ngai witũ amũrathime. Karibuni. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Muriaga eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa 7 marĩa makambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ gũthio ũguo nginya ũrĩa Ngai witũ agatũteithia. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Gomongo Marũrũi, na mũgoka inyuothe. Soarekia kwambo atomwa 12 atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwe na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Wega wa mwathani Ngai witu urokige iguru ritu, wira wa moko maitu naguo we turumagerie. Eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie. Twigereria mibango yothe ya Saitani, tuokirira thamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia ni ndamiukirira. Riu tariki 4 mweri wa mugwanja Theophilus Church jatha-ini ni iragwitira mahoya ma o mweri ni monthly prayers na maria twikaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thu cia cuthiriria ona igukurire maitho cikuona ni uiganitie witikio ta Paulo nawe wamukire o icuthiri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona murata wa Ngai TV. Ni thengio ni gututhikiriria tugikwira ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega ni tondu wa gututhikiriria. Nayo thimu ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mawira maitu tukiririkana andu aria othe mandikitwo ni makambuni matiganite bururi-ini witu wa Kenya. Jehova maiguirire tha muriithi mwega twamanengera na moko-ini maku. Maandiko maku matheru moigite thiini wa Thaburi 37 ti kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kiria kinyinyi andu aya mekuona reke giguteithie na gikugocithie. Tuhoere aria matandikitwo magie mawira. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanite na kuriwe. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gaturume. Ngetikia kungikinyanira kuri cioho mohirwo matikarute wira kana biashara ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biashara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoere biacara citũ. Biacara-inĩ citũ nĩwe twĩhokete. Tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori. Tũtiũĩ tũkũigwo ha. Tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa. No nĩwe twĩhokete Ngai. Oroho tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ. Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 7 kũrĩa Shiro, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo. Ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ. Ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani. Na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku. Nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũru rwake, Ngai ũrote no rwokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia
no tagarurukaga we wi Ngai uikarire gite gĩa tha na wi Ngai uikarire gite gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na tondu ni uri uhoti munene Jehova niguo twerirĩria na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ no tondũ wĩtagwo Ngai hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ hotithia gwĩka wendi waku Ngai hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera na tondũ thĩna ũyũ moko-inĩ maku nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ndigwĩtĩkĩra na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho niĩ ti niĩ ndĩna mbara nĩwe mena mbara nawe Ngai wakwa mwathani wakwa hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda na wĩra ũyũ ndũkũhotomio ndirĩ haha gwetha thahabu na betha rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga no tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta ũguo wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti nĩwe ũringaringaga andũ aya ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao ona ti kũhunjia wega nĩwe wathanaga ũguo naniĩ ndirĩ na nganja nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ we kĩendaga na etekwenda ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta ndirĩ ngwatanĩro nao ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria nĩ twatigire maũndũ manene nĩ twatigire andũ aitũ nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ tũkarĩhwo kĩ nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ no ngakena na ngakũgoca tondũ we nowe Ngai mwene werũ we nowe Ngai mwene faraganya kũrĩa kwaraganu mũno na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru
Uguo guothe gutire kundu utangikaria mundu waku. Guothe gutire utangirutira wira. Na hothe weru-ini kana kundu kururu gutire kundu utangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai. Ni utumite uira waku onenehe ngoro-ini ino. Ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia. Ni thengio ni kunduta muthenya na utuku. Ni thengio Ngai. Ni thengio muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru wewe Ngai. Kirindi gia thi no kiage gugutaukwo. Andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo. Andu aria mari hinya no mage gugutaukwo. No ni ngutaukitwo na ngamenya wi Ngai. Na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ngetikia ikarite guoko-ini kuria kwa Ngai. Agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndukae kuirio ngoro ni ni. Ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No githaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo. We wikarite guoko-ini kuria kwa Ngai. We utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Ti theru we wi Ngai. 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 Ti theru ni uri hinya. Ni uri hoti. Ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega. We thamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai. Ni ndakwinyihiria rucini ruru ngikunengera kigongona giki. Ni ndakwinyihiria rucini ruru nginengera na moko-ini maku. Ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku. Aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha tuge wi mutheru. Na tuge we niwe Ngai uria wi. Icio ingi ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tuburi-ini ti Ngai. Ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai. Ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai. Ici irongoragio kwa gonaraguri ti Ngai. Ndoiga we niwe Ngai uria we. Na gutire Ngai ungi tawe. Na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we. Gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we. Ni nyonete ni utotanagira andu aku mbara. Ni njikirite uira. Ni nyonete ndutiganagiria waku umwihokete. Ukwihokete. Ni njikirite uira. Ni njikirite uira. Kirindi giothe no gikugaruruke giathi. No we ndugarurukaga mundu waku. Ni nyonete ti theru wi Ngai. Ni wikirite ngoro ino yakwa hinya. Ni wikirite mwiri wakwa hinya. No kahe meciria makwa hinya. Ni tondu ni nyonete ndwaranite na njamba iri urume. Korwo ni uhotagwo ni mbara nie ndingikuma thutha. Korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha. No tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru. Na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria. Ritwa riaku rirotugira. Ndire mwagiriru giti-ini gia thamaki. No ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe.
tondu thakame nä raitäkire må tharaba igå muthenya barigici ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ritwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno wĩ hinya na ũhoti we ũikaraga igũrũ mũno we wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo ritwa rĩaku rĩroneneha mũno ritwa rĩaku rĩrogocwo ritwa rĩaku rĩrwambarara ti therũ we wĩ Ngai wĩ Ngai ũiguaga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno nĩkĩo roteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte nĩwe ũmetĩte nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte nĩwe ũmathurĩte ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo ũkĩhumba na thũmbĩ kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra aya matiĩkoma kaburi-inĩ hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka wanyania ũritũ wa mũgogo atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo nĩ wangegia mũno na wamakia mũno kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ wanjĩra torĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko torĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo nĩ thengio Ngai kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku nĩ thengio nĩ kũrũthengia kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa no nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngolfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga na ti kwenda Mwathani nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda
tither wa merire ni oi ngoro ni renda no mwire nduri na hinya ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu nĩyo twĩtĩaga nayo nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai wĩ Ngai Jehova nĩ ndagũtĩĩa Jehova nĩ ndakwambararia mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Ngai itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao nĩ thengio Ngai na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya no nĩ thengio Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Jesũ mwega ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa menyete we nĩwe hinya wakwa menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 wega na Ngai witũ amũrathime mũno na ndĩmwĩre mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe na wega wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ thayũ kũrĩ inyuĩ mũgĩe naguo na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai Thank you. Ngwenda tuingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tuingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Jeremia 52 na nĩ tũkaririkanaga twaingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 52 hĩndĩ ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana.
thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Rĩgũkorwo rĩ ibuku rĩa kĩririkano. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, na ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Ndahoya ũtugi wa Ngai witũ, na ndahoya wĩhokeku wa Ngai witũ. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ti itherũ nĩ rũgendo rũritũ tũthiĩte rwa ibuku rĩa Jeremia mũnabii, ũmwe wa arĩa wendete na ũmwe wa arĩa anene, na ũmwe wa arĩa manakũigua na magagũthikĩrĩria mũno na magagwathĩkĩra mũno. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya twagomana rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tu o tũigue mũgambo waku, o twarie kiugo gĩaku, o tũhoe twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Jehova Ngai, tũrathimwo twĩ ngwatanĩro na tũkenio nĩwe tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe, tũgitĩrwo nĩwe tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrana hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtũthomete ibuku rĩa Jeremia, kuma Jeremia 1 nginya Jeremia 52. Rĩu nĩho tũrĩ chapter 1 up to chapter 52 nĩho tũrĩ. Twahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩtwatigĩrĩire nĩtũigua ũhoro wa Jeremia harĩa wakinya. Nĩtwetereire kuona kĩrĩa tũigĩirwo nĩ Jeremia 52, na nĩtwetereire kũigua mũgambo waku Ngai. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter 52, Jehova tũhe ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ mũthenya ũrĩa ũharĩrĩirio maandamano nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ mũthenya ũrĩa ũharĩrĩirio mũgomo nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ mũthenya ũrĩa kwĩna mwĩhetanĩro wa atongoria na ciana. No Ngai, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kwĩgocithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu kwĩonania nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu kũigua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Niĩ na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthia ũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũhũthie Mwathani. Kũrĩ andũ marĩ na maithori maingĩ, kũrĩ andũ marĩ na maruo ma ngoro, Jehova, reke maithori maya matige kuongerereka. Reke ruo rũrũ rũtige kuongerereka. Reke ũitangĩki ũyũ wa thakame Ngai, kĩgongona kĩa ma, ũkinyie tu mũthia tondũ wĩtagwo Ngai. Ndanengera na bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku. Ndaũthambia na ndaũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndaũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa yothe Saitani arabanga, ũũru ũrĩa wothe Saitani arĩ naguo, Jehova, no ũndũ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, maũndũ maya matiĩkinyanĩra na matiĩgacĩra. Tha nĩ ciaku Ngai na hinya nĩ waku Ngai. Wĩhokeku nĩ waku Mwathani. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Ndagũtĩĩa mũno mwene hinya na mwene ũhoti. Tũkĩambĩrĩria Jeremia 52 twĩ moko-inĩ maku. Ti hinya wa mũndũ, ona ti hinya wakwa. Ti gwathwo nĩ mũndũ, nĩ gwathwo nĩ Roho Mũtheru. Ti kũririkanio nĩ mũndũ, nĩ kwendwo nĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo
mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mũrĩaga eroreri a Theophilus TV hamwe na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ atumia a Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya mweri 4 mweri wa mũgwanja marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Gomongo, na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na thimu ya mahoya mau nĩ kũhoera wĩra wa moko maitũ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũgĩũka. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere nginya harĩa roho wa Ngai agatũteithia gũkinya. Mwĩ karibu mũkĩharĩria gũka. Ngai witũ amũrathime. Karibuni. Soarekia kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Aromuteithia na arotuteithia Ngai witũ arondeithia mũno na gũteithia na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mũhana atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ mũiganĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai na mũkaiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ. Niĩ nĩ njiganĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ngaiganwo nĩ ũtugi wa baba witũ. Ngakĩgoca Ngai mũno na ngakĩambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Mwĩ karibu sana mũno mũno nigetha tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 52 na nĩyo chapter itũ ya kũrĩkĩrĩria ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Jeremia na tũkĩmenye ũrĩa maandĩko maragĩtwĩra. Ndiũĩ hihi nginya hau rĩ we ũngĩrwo uge ũrĩa ũiguĩte ũhoro wa Jeremia, syllabus ya Jeremia, ndiũĩ ũngiuga atĩa. Na ndiũĩ kana ũkũhũthĩra kiugo kĩrĩa tũhũthagĩra nĩ rĩndathimĩte mũno, nĩ rĩndutĩte mũno. Noguo no rĩrĩ nĩ wongereire ũndũ kĩrathimo-inĩ kĩu, nĩ ũrutĩkĩte ũndũ ũhoro-inĩ ũcio. Ngai arotũteithia na nĩ mabuku, nĩ ibuku narĩo rĩa tũtindĩka mũno na rĩtũtindĩkĩte mũno, no nake mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno akiuga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete. Rĩrĩ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa ũtugi wa Ngai, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na nĩ tũkũigua rũgano rũngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 52. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Sedekia arĩ wa mĩaka 21 hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gũthamaka. Agĩthamaka mĩaka 11 Jerusalemu. Nake nyina etagwo Hamutali, mwarĩ wa Jeremia wa kũu Libina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ tũkũũria atĩrĩrĩ, hihi
Uyu ni Sedekia nari na miaka 21 hindi ria ambiriirie guthamaka. Agithamaka miaka 11 Jerusalemu. Nake nyina etagwo Hamutali, mwari wa Jeremia o kuu Libina. Bwana asifiwe sana. No maandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri thiini wa Jeremia 2, nake agika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova, o ta uria maundu mothe matarie maria Jehoiakimu ekaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sedekia one wa miaka 20 na nĩ waigua nĩguo ambĩrĩirie gũthamaka, agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ma Jehoiakimu ekaga. Tathikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa Jehova arakarĩte rĩ, nikĩo maũndũ maya makinyĩrĩire andũ a Jerusalemu na Juda. Ũmenye nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ma atĩ ameherie mbere yake ta maikĩtio na kĩano. Bwana asifiwe sana. Nake Sedekia agĩũkĩrĩra mũthamaki wa Babylon akĩmũrema. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũthiĩ kahora. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 9 ĩrĩa Sedekia akorirwo athamakĩte, o mweri wa 10 mũthenya wa 10 wa mweri ũcio, Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon agĩũnda we mwene, ona mbũtũ yake yothe ya ita, agatharĩke Jerusalemu. Nake agĩkĩamba hema ciake arĩakĩrĩre. Ningĩ andũ ake magĩaka inyamũ ndaya na igũrũ cia mũtharĩko mbarĩ ciothe cia rũirigo rwarĩo. Na hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ Jerusalemu. Rũirigo ruothe rũthiũrũrũkĩrio na inyamũ iria thamaki mehandĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya, tathikĩrĩria ũigue raini ya 5 ũnjĩre kana harĩ ũndũ ũkũgĩa na gwĩciria kwa ũhoro ũrĩa wĩkuo, ona wa mbara ĩrĩa ĩkuo, ona wa ũru ũrĩa ũrĩ thĩ. Itũũra rĩu rĩkĩrigicĩrio nĩgetha rĩtunyanwo o nginya mwaka wa 11 ũrĩa Sedekia akorirwo athamakĩte. Raini ya 6. Na rĩrĩ, mũthenya wa 9 wa mweri wa 4 ng'aragu ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno mũno itũũra-inĩ rĩu, o nginya gũkĩaga irio cia kũrĩo nĩ andũ a bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩyo rũthingo rwa itũũra rĩu rũgĩtuo mwanya wa gũtonyerwo. Ngwĩciria nĩ mũgĩthoma nĩ muonaga ũhoro wa mũrango wĩho wĩtagwo mũrango wa thahabu, mũrango wa ihonokero. Nĩ gũthomithania ũhoro wa rũthingo rwa Jerusalemu hanini. Ihinda rĩrĩa igũrũ rĩkũrekererio ũndũ ũcio, na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno rĩa kũigua maũndũ mamwe tũtarĩ twaigua na maũndũ mamwe tũtarĩ tweciria. Na mũrango ũcio ndũrĩ wecirio na mũndũ, ona ndũrĩ wehokerwo kũhingũrwo nĩ mũndũ. Na nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ Joshua arumanire na akĩrekia mĩgambo yarĩ mĩritũ mũno rĩrĩa rũthingo rwa Jericho rwatuĩkire rwa kũmomoka, na akiuga rũtikanakwo. Rũthingo rwa Jerusalemu no nyende ũndirikanie rwakirwo nũ? No nyende ũndirikanie rwakirwo nũ na rĩu maitho-inĩ ma Ngai?
Bwana asifiwe sana. Tondu nitugucoka thiini wa ibuku-ini ria maundu ma Alawii na thamaki na kuguũrĩrio, na no tugucoka thiini wa ibuku ria Hebrews thiini wa ũhoro-inĩ ũyũ, na ndikwenda tũraihie reference muno, nĩ kũmwĩra ngũmwĩra mũndũ agathiĩ agathoma, ũguo ũkerwo ũgathiĩ ũgathoma handũ hana no keiguĩra ũhoro. Mahinda marĩa tũratũũra kwĩna ũhoro ũrarĩkĩrĩra nĩgetha Mwathani witũ Jesu Kristo agĩre kanitha. Kwĩna maũndũ mũrona na maitho na mũtigwĩtĩkia, kwĩna maũndũ mũraigua na matũ na mũtigwĩtĩkia. Waganu nĩ wongererekete mũno, ũmaraya nĩ wongererekete mũno, ũtharia nĩ wongererekete mũno, ũici nĩ wongererekete mũno, ũtunyani nĩ wongererekete mũno, ũhahami na ũhinyanĩrĩria nĩ wongererekete mũno. Maũndũ maya mothe no mo merĩtwo nĩ makongerereka gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa gũgũkorwo gũkuhĩrĩirie. No maandĩko he handũ hatwĩrire nĩ ta kĩambĩrĩria kĩa ruo rwa kũrũmwo, na Ngai nĩ atũteithie mũno na atũhe ũũgĩ, tondũ nĩkĩo maandĩko moigĩte tũhoe mũno andũ arĩa athingu, munĩko ũyũ ũnyihanyihio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ndona nĩ mwacokia wega nĩ Nehemia, nĩ ngũmũtarĩria itarĩ na kĩonuhu na inyuĩ, tondũ Ngai nĩ ahete ũmenyo ũcio na akahe ũũgĩ ũcio. Rũthingo rũrũ rwarĩ rũtharũke hĩndĩ ĩrĩkũ rũrũ Nehemia akire? Rũthingo rũrũ rwarĩ rũinainio hĩndĩ ĩrĩkũ? Mũndũ ũgwĩtwo Joshua arũmomorire rũthingo rwa Jeriko na akĩhanda kĩrumi, na nĩngwenda ũndirikanie kĩrumi kĩu kĩha rĩrĩa oigire ũrĩa ũkwenja mũthingi mwana wake wa mbere egwĩka atĩa, nĩ ndĩmũthomeire. Ũrĩa ũgwĩkĩra ngĩti nĩ nyendaga ndĩmũgokĩria meciria narĩ rũcinĩ, mwana wake wakĩhinga ndegwĩka atĩa. Ũguo gũkĩgĩa na thĩna ũcio, na rũthingo rũu nĩngwenda twĩcirie ũhoro warĩo wa rũthingo rwa Jeriko, na twĩcirie ũhoro wa rũthingo rũrũ rwa Jerusalemu, na twĩcirie ũhoro wa itũũra rĩrĩ itherũ tũheagwo ũhoro warĩo, na rĩkuonekana atĩa, na rĩkũrũĩrĩrwo atĩa, na rĩkũgitĩrwo atĩa. Mũisiraeli maandĩko nĩ moigĩte nĩ agokĩrĩrwo nĩ mbarĩ ciothe, nĩ mĩena yothe na iumaga rũhuho, akarĩrio ũhoro wa Gogu na Magogu, akarĩrio ũhoro wa rũhĩa rwa dragon ya hĩa mũgwanja ĩkĩoneka ta ĩna ũhoti, na maũndũ macio mamwe mamo no tũhutangĩtie, na nĩyo ĩgũtawara rĩu mwĩtĩkie. Na wona yatawara ĩgũtawara ihinda inyinyi nĩgetha kũguũranĩrio gũkinye na ũrathi wothe ũkorwo nĩ wahinga. Ũngĩciria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩ igana gĩa thĩ gĩgĩũkĩrĩra mũndũ ũmwe nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩ hinya ũgũkorwo wĩ mũingĩ mũno. Nĩ ndona Lucy nĩ atwĩra nĩ Joshua 3:26, na nĩ tũkwamba kũrora nĩgetha tũtikae gũte raini haha. Jeremia 52 to hena ũhoro mũritũ mũno, ũhoro mũhithe mũno, na nĩ taguo wa kũhinga chapter cia ũnabii. Gatagatĩ-inĩ ka nabii arĩa Ngai witũ atũhete nĩ arĩtie maũndũ maritũ mũno Jeremia, na tũtanakinya hau rĩ, nĩ ngwenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo. Nĩ tũgũcoka na thutha hanini tũguũrĩrie Joshua 6:26, na tũtanakinya na hau rĩ, nĩ ngwenda kũmwĩra tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo 23 thĩinĩ wa mũraini wa 32, mũraini wa 32, na nĩ ũhoro ũkũbatara gũthio kahora, no nĩ ũhoro mũingĩ ningĩ ũngĩtũcokia ta Jeremia yothe, nĩ ũhoro mũritũ. Ta thikĩrĩria ũigue ũhoro ndĩrenda gũkwĩra waririo, ũhoro andũ matataũkagwo ona ũmũthĩ, atĩ naguo mũkũyũ rĩ mwĩrute ngerekano yaguo.
na icio nĩ ciugo cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Honge ciaguo ciarĩkia kũgĩa na thundo na ciaruta mathangũ, nĩ mũmenyaga atĩ hingo ya riũa ĩrĩ hakuhĩ. Nĩ tũrathagĩrwo nĩ mũkũyũ, na mũkũyũ nĩ mũtĩ wa mũgũnda. Nĩkĩ gĩatũma mũtĩ ũhandwo ithenya-inĩ rĩa mũnabii ahandwo? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma mũkũyũ ũhandwo ithenya-inĩ rĩa mũnabii wa Ngai, ithenya-inĩ rĩatũmwo Mwathani witũ Jesu Kristo? Atĩ tuona mũkũyũ wathundũra thundo rĩ, na ciaruta mathangũ rĩ, nĩ mũmenyaga atĩ hingo ya riũa ĩrĩ hakuhĩ. Mũkamenya no ngena mũkũyũ ũyũ ũikarĩte ũũ rĩ, hĩndĩ ya riũa ĩ hakuhĩ, hĩndĩ ya themithũ ĩ hakuhĩ. Jesu Kristo agĩkorwo nĩ orĩtio nĩ arutwo ake rĩrĩa gũka, akĩheana science iria mũnyararĩte na iria mũirĩte ũmũthĩ, iria mũhũthĩtie na iria mũtagararĩte. Nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre ũyũ nĩ mũtĩ wa mũgũnda twatigĩirwo twĩrute naguo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ ona twerwo ũhoro wa ũthamaki, gũũkĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũngĩ, tuonaga Saitani ekĩrire hau gatagatĩ akiuga nĩ kũirana na niĩ ndirenda kũirwo, nĩ kũnyararana na niĩ ndirenda kũnyararwo, nĩ kũhũthia na niĩ ndirenda kũhũthio, nĩ ũtonga wa indo cia mbara na nĩ gũtũcokia kũndũ kũraihu mũno. Nĩ mũkũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ waceririo? Nĩ mũthamaki ũmwe wa arĩa manongererwo matukũ nĩ Ngai, akĩmuonia indo ciake ciothe cia mbara. Hau nĩho tũrĩ, akĩmuonia hinya wake ũrĩa ũrĩ, akĩmwĩra rithathi ndĩcigaga haha, micairo ndĩcigaga haha. Mwathani arogocwo. Mũtigacoke na tũtigacoke gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũrĩa twanataũkwo nĩ mabuku marĩa twanathoma. Akĩmũceria akĩmwĩra rĩu thahabu ciakwa ciĩ haha, fedha ciakwa ciĩ haha. Mũnabii wa Ngai agĩtũmwo nĩ Ngai athiĩ akere mũthamaki ũcio atĩ nĩ weka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Ũndũ wa ũkĩĩgu nĩguo ũrĩte athamaki a thĩ. Nĩ njũĩ matingĩnyita na matingĩigua, no we tondũ wĩna ũguũrio wa Ngai nĩ kuonekete ũndũ wa ũkĩĩgu mũhuro wa riũa. O bũrũri ũkonania indo ciaguo cia mbara, hinya wacio. O mũthamaki akeyonania hinya wake wa ita, o mũnene akeyonania mbarathi ciake, micairo ciake, ndege ciake. Nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu. Na ithuĩ tũrona maũndũ maya magĩkĩka rĩ, tondũ athamaki me ũthamaki-inĩ wa kũhingia ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, na ithuĩ tũgwĩka atĩa? Tũcoke thĩinĩ wa Mathayo 24 mũraini wa 32 atĩ naguo mũkũyũ rĩ, mwĩrute ngerekano yaguo. Honge ciaguo ciarĩkia kũgĩa thundo na ciaruta mathangũ, nĩ mũmenyaga atĩ hingo ya riũa ĩrĩ hakuhĩ. Noguo na inyuĩ muona maũndũ macio mothe, mũmenye atĩ arĩ hakuhĩ o ta mũromo-inĩ. Am I talking to somebody? Arĩ hakuhĩ o ta mũromo-inĩ. Muona maũndũ macio mothe. Ithuĩ tũtikĩrĩ na indo cia mbara tũkuonania ta Putin, tũtirĩ na indo cia mbara tũkuonania ta Netanyahu, tũtirĩ na indo cia mbara tũkuonania ta athamaki arĩa angĩ. Ona nĩndonire mũthamaki mũthuri mũrata witũ nake akiuga nake arĩ ona njeti cia arũĩrĩra Isiraeli. Ũcio ũkamenya nĩ wa mwena witũ kũna. Mũndũ wothe ũragwetania kũrũĩrĩra Isiraeli, ũkamenya ũcio nĩ wa mwena wa Jehova Jireh. Haleluya. Na ndũkaire njeti ciaku atĩ tondũ nĩ cia Ũganda, no ciĩkĩrwo hinya nĩ Ngai na ciĩkĩrwo rũro wa kũnina. Tondũ wa gwĩkĩrĩra mabũrũri marĩa marĩ igweta rĩ, mũtikariganĩrwo nĩ Ũganda. Ũrangenirie mũno. Niĩ nĩ buataga ciaca we,
ndugathake nani to gukimuhunjiria atia. Bwana asifiwe sana. Ndikane turatwarana nikyo ndirakuria atiriri thiini wa ibuku riria Jeremia 52 ri nikire tukuweire nire gukuhingura maitho monabii wothe twaritie nire gukuhingura maitho ma unabii muingi uhutitio thiini wa kiugo-ini kia Ngai no kagerera metha-ini ino turi. Mwathani arogocwo na nigukuririkania maundu mamwe ma maria tuthomete maandiko-ini maria matangiriganira na matangiuma haha na ndirabatara undu ungi o roho wa Ngai tu tondu roho wa Ngai ndariganagirwo na ti wa githagathago. Haya ni mwakiona uria gwakirura thi yothe ni mwakiona uria mbugiririo yakigia ni mwakiona uria andu magiukanirira mokanirira. Haleluya. No weri nduri na misairo ciaku cia kwigita nduri na misairo ciaku cia na nyumba cia bakara ciaku cia na guku thi cia gukihitha. Ithuĩ ona tutimakaga ithuĩ tuikaraga o uguo. Mabũrũri maya maritũ mamenyerete mbara rĩ nĩ makaga nyũmba cia kwĩhitha na gũkũ rungu. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkoragwo na maũndũ ta macio tũtigũtarĩria thaa ici, no ndĩrenda gũkũrehe nguonie ũhoro nĩ mũrĩku, nguonie ũhoro nĩ mũthiru, nguonie ũhoro ũtagũkuona ũmenye nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na kana nĩ mũteire laini hanini, no ndingĩenda mũte laini hanini. Na kũrĩ hĩndĩ o ĩmwe Ngai egũtũteithia nĩgetha andũ manyite na mataũkwo. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ĩno 52 mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ, tũmĩthome rũcinĩ na tũmĩthome hwaĩ-inĩ, na ti kũiga tũgũkorwo tũigĩte ibuku rĩa Ezekieli kando, no twambe tũmĩingĩre mũno hihi nĩgetha tũhiũhahiũhie. Haya, rĩu we nawe twĩ haha thĩinĩ wa Mathayo 24 kwambĩrĩria 32 na nĩ ngũgũcokerera, na wakorwo nĩ wanyita uge amen. Nĩndĩrona nĩ twaheo 2 Kings 20:12 to 13 na nĩ haha nĩ tũkũgwetete, na Joshua 3:26 na nĩ twacokerio ũhoro wa Nehemia, na ngwĩciria andũ akwa mwĩ mbere na Ngai amũrathime. Ũguo rĩ mũgĩte rĩ niĩ ti niĩ, ona inyuĩ rĩ nĩ mwĩthomeire ũhoro ũyũ na nĩ mwĩtaũkĩirwo nĩ ũhoro ũyũ. Na nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Jeremia rĩgũthiĩ rũcenjetie, no rĩgũthiĩ rĩgĩte na hinya rĩgĩtũtũma mabuku-inĩ ma kũhingia ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ngĩmwĩra aragie hithĩte atekumĩra, na aragia na thimo nditũ mũno ndangĩnyitĩka narua. Ona ũkakũgiĩwo haha nĩ mũthamaki wetagwo Jehoiakini, nĩ tondũ tu wa marũa marĩa mandĩkirwo na kanua ka Jeremia na guoko kwa Baruku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ tarekei tũthome rĩngĩ kamũra-inĩ ga 32 Mathayo 24. Mathayo 9 nayo ndĩrĩ ona ũhoro wayo nĩkĩo ũraigua ngĩenda kũmĩgweta. Mathayo 24 kwambĩrĩria 32 33 nginya 34 na 35. Naguo mũkũyũ rĩ mwĩrute ngerekano yaguo, honge ciaguo ciarĩkia kũgĩa thundo na ciaruta mathangũ, nĩ mũmenyaga atĩ hingo ya riũa ĩrĩ hakuhĩ. Ugai amen. Nĩ tũmenyaga, ithuĩ nĩ tũkũranaga hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ĩtarĩ ya kũhanda. Nĩ tũkũranaga maũndũ macio mũno. Mũndekere ndĩrĩ ona kahoma kanini na tigatũ maĩ tũhehu. Gagũcenjia rĩera na gatingĩgiria tũthiĩ na mbere na wĩra. Gũkũ kwĩna kaheho rĩmwe kwĩna riũa, gũtiramenyeka ũrĩa gũtariĩ, no Ngai witũ no mwega na nĩ gũthira karathira. Haya, tathikĩrĩria ũigue laini ya 33 Mathayo 24:33.
na maandĩko maya tũhetwo ha manyitwo wega nĩ kũrĩ tũkũhutia, na nĩkĩo twarĩkanĩra nĩ tũkũingĩra, tũkĩingĩra mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ nĩ tũkũingĩra o Jeremia 52 nĩgetha tũmĩtwarithangagie. Noguo na inyuĩ muona maũndũ macio mothe mũmenye atĩ arĩ hakuhĩ o ta mũromo-inĩ. N'ũyũ twerwo arĩ hakuhĩ o ta mũromo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thundo nĩ irĩkũ cia mũkũyũ igũtũma tũmenye gũka kwa Mwathani kwĩ hakuhĩ? Riũa nĩ rĩrĩkũ rĩgũtũma tumenye gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ? Haleluya. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, rũciaro rũrũ rũtigathira maũndũ macio mothe matahingĩtio. Rũciaro rũrũ rũtigathira maũndũ macio mothe matahingĩtio. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ tũkuona, nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũigua, nĩ kũrĩ na maũndũ mekũhinga, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Kũrũrĩra hau, ta thikĩrĩria ũigue, igũrũ na thĩ nĩ gũgathira, no ũhoro wakwa ndũgathira. Rekei tũrũmĩrĩre ũhoro ũyũ ũtagathira. Igũrũ na thĩ nĩ gũgathira, no ũhoro wakwa ndũgathira. Kũrũrĩra hau, njĩra-inĩ ya 35. Nĩ ngũgũtwarithia na mbere na Mathayo 24. Rĩu twĩra-inĩ ya 36. Naguo ũhoro wa mũthenya ũcio kana wa ihinda rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona araika arĩa marĩ igũrũ, ona kana mũriũ, no ithe witũ wiki, nowe ũĩ. Andũ a Mwathani tũrĩ o hamwe. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 37. Na ta ũrĩa gwatariĩ matukũ ma Nuhu, no taguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahana. Ũmũthĩ ũyũ andũ no maigue kana mahana ta hĩndĩ ĩyo ya Nuhu. Tathikĩrĩria ũigue 38. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa gwatariĩ matukũ marĩa marĩ mbere ya kĩguũ kĩrĩa kĩnene, o rĩrĩa andũ marĩaga haha ũnyite mũno, na manyuaga na magũranaga, na mendagia airĩtu wao. Ugai amen. Kwanja rĩu kũgũrana gũtuĩkĩte kĩhiko, rũracio rũu rũtuĩkĩte kĩhiko original, o nginya mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina. Haleluya. Nao matiamenyire kinya rĩrĩa kĩguũ kĩu kĩnene gĩokire gĩkĩmatwara othe rĩ. Ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahana. Ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahana. Tathikĩrĩria ũigue, hĩndĩ ĩyo arũme erĩ magakorwo mũgũnda, ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthĩi-inĩ, ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. He rwĩmbo twainaga atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa, ũmwe nĩ agathiĩ nake ũrĩa ũngĩ nĩ agatigwo. Wĩthime wega ũmenye kana nĩ wĩtĩtwo. Nĩroriganĩra.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthĩi-inĩ. Ũmwe nĩ agatwarwo nake ũrĩa ũngĩ nĩ agatigwo. Nake ũrĩa ũngĩ atigwo. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake makoiga atĩrĩrĩ, na Ngai ndũgatũime muoyo wa tene na tene. Na tuiga ndũkanatũime, ndũgatũime muoyo wa tene na tene. Tũririkane twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ ũndũ ũcio wĩhũgagei, nĩ gũkorwo mũtiũĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wanyu agoka. Ĩndĩ menyai ũũ atĩ mwene mũciĩ angĩamenyete thaa ĩrĩa mũici egũka nĩ angĩakorirwo eiguĩte, na ndangĩarekire nyũmba yake yenjwo. Ngai ameni. Nĩ ũndũ ũcio ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie. Haha nĩ haritũ tondũ ndiũĩ kana nĩ meharĩirie. Nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka thaa ĩrĩa mũtegereirie. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ, ndiũĩ kana nĩ muonete ũrathi ũkĩhinga. Ndiũĩ kana nĩ mũiguĩte mbugĩrĩrio. Ndiũĩ kana nĩ muonete mothamaki magĩũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria, nĩ gũkorwo mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Mũrũ wa mũndũ egũkinya o rĩrĩa tũtegereirie. Ngai tũteithie gũikara twĩharĩirie. Mbara ya thĩ nĩ nene. Rũthũũro rwa thĩ na kũhũthania gwa thĩ nĩ kũnene. Macio nĩ maandĩko marahinga. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga. Reke ngũrĩkĩrie Mathayo na tondũ nyuma gĩthomekere. Rĩu rĩ, ngombo ĩrĩa ĩhokekete na nĩ ũĩ yakwa nĩ tharũkĩte. Na nĩ ũgĩ nĩ ĩrĩkũ? O ĩrĩa yatuirwo nĩ mwathani wayo mũramati wa nyũmba yake, ĩheage andũ a mũciĩ irio hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Gũkena rĩ, nĩ ngombo ĩya rĩrĩa mwathani wayo agoka amĩkore ĩgĩkaga o ũguo. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ nĩ akamĩtua mũramati wa indo ciake ciothe. No rĩrĩ, ngombo ĩrĩa njũru ĩngĩkorwo yeĩra na ngoro atĩrĩ, mwathani wakwa ndehiũha gũka, nayo ĩitĩke kũhũra ngombo iria ingĩ na kũrĩa na kũnyua hamwe na arĩa arĩu rĩ, mwathani wa ngombo ĩyo nĩ agoka mũthenya ũrĩa ĩtegereirie, ona thaa ĩrĩa ĩtoĩyo, nake nĩ akamĩhũra mũno na amĩtuanĩrie ituĩro hamwe na hinga. Kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kĩharaganio kĩa magego. Nĩ ngombo njũgĩ. Nĩ ngombo njũgĩ kweri, thengio. Ĩgarũkĩte biũ hau ndinamenya nĩ atĩa harathi na ndingĩenda gũkĩongerera. Ngwĩciria nĩ twaigua ũhoro ũcio wa mũkũyũ, twĩrwo twĩrute naguo. Twĩrwo twĩrute na mũkũyũ, na nĩ mũtĩ wa mũgũnda. Ũhoro wacokio maitho-inĩ maku. Kĩngumbũrĩre ngwĩre, ũhoro wacokio matũ-inĩ maku, wacokio maitho-inĩ maku, tondũ we nĩwe ũmenyaga ihinda rĩaku rĩa kũhanda rĩakinya. Nĩ ũmenyaga ona ihinda rĩa magetha rĩakinya. Ihinda rĩa maũndũ mothe warora na maitho wona nĩ hĩndĩ ya mbura, nĩ ũmenyaga nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ.
Wana nĩ hĩndĩ ya heho tũrorete mweri wa mũgwanja, heho ĩnyite kũnyitana mweri wa kanana. No ya gũkũ ndĩngĩringithanio na ya mabũrũri ma nanja, no nĩyo tũĩ heho itũ nene. Ũkamenya nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Rĩu rĩ, nĩ gũkwĩrĩ na mĩgũnda ĩ, mĩkũyũ rĩ nĩ tumũrĩte kĩro, nĩ nunĩte gũciara, nĩ thundũrĩte thundo. Maitho maku marona atĩa na maratua atĩa? Matũ maku maratua atĩa na maroiga atĩa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wonete mabũrũri magĩũkanĩrĩra, matua maku ũtuĩte atĩa? Nĩ kũrathĩtwo ũhoro wa mothamaki gũkanĩrĩra, matua maku ũtuĩte atĩa? Nĩ ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũthamaki o wothe ũmenyeke nĩ wa mwena ũrĩkũ. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya nginya na mũthamaki wanyu amenyekage nĩ wa mwena ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Kũmenyekage. Aya nĩ arĩa merĩtwo Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyete hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Maitho maku marona kĩ? Bwana asifiwe sana. Matũ maku marona kĩ? Niĩ ndiũĩ. Niĩ rĩ ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, arona ta ndĩroiga ũru, ona ndirenda ndĩhĩrio nĩ Ngai ũndũ ona ũrĩkũ. Ndĩrenda andũ othe mahonoke, andũ othe mahonoke na merire na mende Ngai mũno. Andũ othe mahonoke na mende Ngai mũno. Ona mũndũ ũrĩa ũkwĩhĩirie rĩ, mwetereire ũrĩhĩrio nĩ Ngai? Ndũrĩ ũroima level-inĩ ĩyo ya kũrekia. Ona mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩte ũndũ mũũru rĩ, kotarekanagĩra. Thundo cia mũkũyũ ũraciona atĩa? Bwana asifiwe sana. Twathoma Mathayo cigana. Ũkĩonaga ũguo rĩ, angĩkorwo nĩ ũrona rĩ, kotarĩ tha, kotaramenya kwa na kũu nja ũguo twerwo nĩ maandĩko, gũgakorwo na kĩrĩro kĩnene na kũharagania kwa magego. Wetereire o ũrĩhĩrio harĩ thũ ciaku cikio jehanamu. Niĩ nĩ njetereire thũ ciakwa igarũrũke na ihonoke na ciende Ngai mũno, tondũ nĩ ndĩrona mũkũyũ, mũtĩ wa mũgũnda wĩna ũrutani gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Mũtĩ ũyũ wa mũgũnda
wĩna ũrutani mũnene mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 52, tũcoke thĩinĩ wa raini ya 5. Itũũra rĩu rĩkĩrigicĩrio nĩgetha rĩtunyanwo o nginya mwaka wa 11 ĩrĩa Sedekia akorirwo athamakĩte. Raini ya 6. Na rĩrĩ, mũthenya wa 9 wa mweri wa 4 ng'aragu ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno mũno itũũra-inĩ rĩu, o nginya gũkĩaga irio cia kũrĩo nĩ andũ a bũrũri ũcio. Kwanagĩa mbara-rĩ, nĩ irio irĩkũ cingĩraga na ikoima? Rĩu nĩguo kwambĩrĩria kũrathwo. Nĩ ndĩronirio ng'aragu na nĩ ũndũ wĩho, nĩ ũndũ wĩho. Nĩ ndĩronirio kwĩna ng'aragu nene thĩ yothe. Ng'ombe ndegwa 7 hĩnju na ndegwa 7 noru. Anafia Ngai. Na thayũ ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Ngũnia 7 cia ngano na ngũnia ingĩ 7 itarĩ kĩndũ. Ũrathi nĩ wethagĩrĩrwo na ũkanyitithanio kũringana na ũrĩa situation ihana. No thomithia andũ kiugo kĩa Ngai, ũmere maitho manyu rĩu nĩ mahingũke, tondũ mũkũyũ nĩ ũthundũrĩte thundo. Nĩ ngerekano nditũ yaririo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩ, mũthenya wa 9 wa mweri wa 4 ng'aragu ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno mũno itũũra-inĩ rĩu, o nginya gũkĩaga irio cia kũrĩo nĩ andũ bũrũri o ũcio. Iharo ciothe cia ndege kũngĩtuĩka nĩ ciahingwo-rĩ, kũngĩtuĩka mbara nĩ yacaca-rĩ, nĩ batie nĩ kũratha nĩ gũkũgĩa ng'aragu, kana batie nĩ kũmũtũma mũgũnda mwĩrorere mũkũyũ, mũmenye twĩ ihinda rĩrĩkũ, mũmenye twĩ ihinda rĩrĩkũ. Hallelujah. Nĩ mũkũhingũria maitho manyu wega, nĩ mũkũhingũria matũ manyu wega. Nĩ mũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Danieli oimĩrĩrwo nĩ mũraika Jibiraeli, endaga kũmũhĩgia na akorwo akuũkĩirwo nĩ maũndũ. Thĩ tũtirathomire nawe mũthenya wa ira? Onawe-rĩ, ndũkĩũhĩgĩre handũ haha, ndũgĩkuũkĩrwo nĩ maũndũ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩrĩkũ. Ndũkĩrute na mũkũyũ, tondũ hĩndĩ ya guoya kũgĩa na maciaro yakinya ndĩnagĩa-rĩ, yathatanĩke. Mĩkũyũ yothe yathatanĩke. Gĩtũmi kĩa Jesũ witũ arume mũkũyũ nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa ng'aragu, maandĩko marauga ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno, tondũ itũũra nĩ rĩarigicĩrio
nigetha ritunyanwo. Bwana asifiwe sana. Na tondu ruthingo rwiho, andu no megutura mwanya, no meguturikania. Na nikio raini ya mugwanja iratwira hindi iyo ruthingo rwa itura riu rugituo mwanya wa gutonyerwo. Nao mona uguo, andu othe aita magikiura utuku makigera muromo-ini uria wakuhaniriirie na mugunda wa muthamaki gatagati ga thingo iria cieri. Nao Akalidei ni kurigiciria mari rigiciirie itura riu na mbari ciothe. Nao andu a ita magigithiira na njira ya guthie Araba. Mwathani Ngai witu arogocwo. Magigithiira na njira ya guthie Araba. Ini muthikanaga uhoro wa cionje 4. Uhoro ucio tukiwona thiini wa ibuku ririku? Cionje ici 4 ri wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ĩ, wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki ĩ, kana wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Ta njĩrai. Cionje ici cioigire atĩrĩrĩ, ona twaikara haha rĩ, no tũgwĩka atĩa? Na twatonya thĩinĩ rĩ, no tũgwĩka atĩa? No andũ makĩona nĩ wega matũrĩkanie rũthingo, rũgĩtuo mwanya, rũgĩturwo mwanya. Mwathani Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ndagucokia uhoro wa cionje icio, na ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ. Na he mabuku me haha ngwendaga tũgwete hanini uhoro wamo. Uhoro wa Joshua 6, mũtinanjĩrai mapeji kĩ. Tukamba gũthenga hau ũhoro-inĩ wa rũthingo, no ho tũrĩ andũ a Ngai. Joshua 6:26. Joshua ĩkoragwo namba cigana andũ a Ngai mũtinjĩire? Ndamĩona raini ya 26. Na rĩrĩ, Joshua 6 kwambia 26. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, ihinda oro rĩu Joshua akĩhĩtithia andũ acio, akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkarahũka acokererie itũũra rĩa Jeriko, arĩake rĩngĩ arogwatwo nĩ kĩrumi kĩa Jehova. Aroya kũrwo nĩ mwana wake wa irigithathi, agĩaka gĩtina kĩario. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ arorwo nĩ mwana wake wa kĩhinga-nda, agĩkĩra mĩrango ya ihingo-inĩ icio, ihingo-inĩ ciarĩo. Bwana asifiwe sana. Jehova agĩgĩikara hamwe na Joshua, nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Ngumo ya Joshua ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũikarire mĩaka igana gũkĩarahũka mũndũ. Na akiuga nĩ egwaka, mariganĩirwo nĩ kĩrumi gĩkĩ kĩa Joshua.
nĩ harĩ ũndũ ũmwe kwenda gũkũririkania na ndũkae kũriganĩrwo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndariganagĩrwo ta ithuĩ. Na ndarĩ hĩndĩ agaga kuma ciugo cia andũ ake thutha. Ndarĩ hĩndĩ agaga kuma ciugo cia andũ ake thutha. Nĩngwenda gũkũririkania ũhoro ũcio wa kĩrũmi kĩa Joshua, tondũ nĩngugĩte nĩngũthoma ibuku rĩu. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ mangĩ ndĩngugĩte nĩtũgũthoma, no tondũ nĩtwĩtĩkanĩirie na inyuĩ nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 52 ũtukũ, twambe tũmĩũmbanĩre tũmĩrĩkie, na ngwĩciria nĩtwaiguanĩra ũguo nĩgetha tũigue nĩtwaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 52 laini ya kerĩ. Nake agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehoiakini ekaga. Mũthamaki hĩndĩ ciothe angĩagana, kana kĩrĩndĩ hĩndĩ ciothe kĩngĩagana gĩke maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, nĩ manengeragwo mũthamaki mũritũ. Na tondũ nĩtũcokirio na harĩa ithuĩ ta ariũ na arĩ a ithe witũ, twacokio na harĩa tondũ ona anabii nĩ magarũrũkĩte, nĩkĩo twacokio mũgũnda. Nĩkĩo twacokio kwĩ mũtĩ wa mũkũyũ twĩrute naguo, tondũ ithuĩ ona ũnabii ũrĩa tũrarekereria nĩ wa kũrĩa na kũnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna thĩna, tũtirarũmbũiya matuĩro ma cira wa Jehova, no maandĩko tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũkĩrĩtwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ na tũgakĩrwo nĩ nyoni cia gĩthaka iria ikũranaga mahinda macio ma gũthama na ikamenya ihinda rĩa gũcoka nĩ rĩakinya. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Ta rĩu ithuothe twĩiga kwenda kũmenya nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkũhota, no tũtirathiĩ maru-inĩ tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, tondũ hingo ya riũa nĩ nginyu, hingo ya themithũ nĩ nginyu. Athuri na atumia na anake na airĩtu mwetereire kuona nĩ amwe gũtuĩka superpower mbara-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Mwetereire muone nĩa mena indo nyingĩ cia mbara ta mũthamaki ũcio ndĩmwĩrire. Agĩtũmĩrwo ndungata ya Ngai Isaia, tĩthiĩ mwĩre nĩeka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno, na ndũna kĩndũ kĩũru ta ũkĩĩgu wa mũthamaki no ũnyanarithie bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ,
muromo uria ndirenda tugerere ti mwarie ni muceke mugambo uria ingĩenda muigue ni mugambo uria uteguthira wa kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Ari na rithe witu coka mugunda, cokai mugunda. Mwaga kwirutana na nabii mutikirute na mukuyu uria mwathani witu Jesu Kristo araturuta naguo muthenya wa umuthi. Murona ino tari hindi iriku, murona mahinda maya tari mariku, niki kiratuma tuone tari maundu ma kawaida tondu ndamathia ni ihitite, Saitani ni ehitite na gokorwo akiriungo uu na uu nigetha ahitithie andu othe. Na nikio Danieli arariirio ni muraika Jibraili amuhigie. Rekei na ithuĩ tuhigio ni Roho Mutheru wa Ngai kugerera kiugo-ini kia Ngai, tukuuke na tumenye na tutige urimu wa kiugo kia Ngai, tutige urimu wa kiroho, tutige urimu wa maundu ma thi, tuikare twihariirie tandu metereire mwathani wao. Korwo mwene nyumba ni amenyaga thaa iria muici eguka, ni angĩehariirie na nyumba yake ndĩngĩenjirwo. Na tondu guka kwa mwathani witu Jesu Kristo twerirwo tugakumenya na science, nikio ndagucokia thiini wa mathayo urora kana hihi warora ni ukuona no thikiririe kana wathikiriria ni ukuigua. Umenye kana wathikiriria ni ukuigua nigetha umenye hindi ya riũa ni iriku, hindi ya mbura ni iriku, ona hindi ya themitho ni iriku. Tondu woka kuri kirindi ri kiraratho maundu maria maragikenia, woka kuri anabii aria mareita anabii a Ngai ri mararatha nigetha nda ciao cihure, na matingĩratha matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao nĩguo Jeremia oigĩte, ona Isaia no arĩtie ũhoro ũcio. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tũkuũkĩrwo ta Danieli na nigetha tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũkuũkĩrwo ta Danieli na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tukĩrirĩrie mũno, tondu ũhoro wa ũthamaki ũyũ nĩ ũkuhĩrĩirie, no andũ aingĩ twĩ thutha hanini. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene. Tathikĩrĩria igue thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 3 rĩa Isaia aroiga, kwambĩrĩrio imwe no ũmĩthome yothe, na nĩngũthomeira rĩngĩ ibuku rĩrĩ no nĩ gũkũririkania ndirakũririkania. Nĩ ũndũ atĩrĩ, Mwathani Jehova mũnene wa ita nĩ ekwehereria andũ a Jerusalem ona Juda kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra, ona rũthanju rũrĩa metirimagia naruo. Naguo ũguo nĩ ta kuga amehererie mwĩhoko wothe wa irio na maĩ. Ngũthomera raini ya kerĩ, ona amehererie mũndũ wothe wĩ hinya, na mũndũ wa ita, na mũciri, na mũnabii, na mũragũri, na mũthuri wa kĩama, na mũnene wa athigari 50, na mũndũ ũrĩa mũtĩĩku, na mũheani kĩrĩra, na mũthingi wa ithitũ, ona mũndũ mũgomũũgĩ. Ciana nĩcio ngatua anene ao na mathagwo nĩ tũkenge. Ihinda rĩu torĩo tũkĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno kũndũ guothe
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kanana thĩinĩ wa Jeremia 52. Na rĩrĩ, mbũtũ cia ita cia Akalidei igĩteng'eria mũthamaki Sedekia ikĩmũkinyĩrĩra werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Jeriko. Nayo mbũtũ yake yothe ya ita ĩkĩharaganio ĩkĩmũtigĩrĩra hĩndĩ ĩyo Akalidei magĩkĩnyita mũthamaki makĩmũtwara kwĩ mũthamaki wa Babuloni o kũu Ribila, nake akĩmũtuĩra ciira wa ũrĩa ekũmwĩka. Nake mũthamaki wa Babuloni akĩũragithĩria ariũ a Sedekia o hau mbere yake ameroreire oro ũguo, ona akĩũragithia anene othe a Juda kũu Ribila. Nake Sedekia mwene akĩmũkũrithia maitho. Ningĩ mũthamaki ũcio wa Babuloni agĩcoka akĩmuoha na bĩngũ akĩmũtwara Babuloni, nakuo kũu akĩmũikithia korokoro-inĩ, nake agĩtũũra ho o nginya mũthenya ũrĩa akuire. Hau nĩho ngwendaga twambe tũkinyie thĩinĩ ya 11 nĩgetha tũke na reference ciaho tũthome maũndũ marĩa meho na maũndũ marĩa mekuo na maũndũ mamwe ma marĩa megwĩkĩka mũkĩonagĩra na maitho manyu. Nĩ ihinda rĩa thamaki kwambĩrĩria kũhatanĩrĩria na nĩ ihinda rĩa thamaki kwambĩrĩria gũkanĩrĩra. Rĩu nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na nĩ ihinda ũgwati. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ũhoro ũyũ nĩ waku, tũheage ũgĩ wa kũũmenya, tũheage ũtaũku na ũguũrio na ũkuũku wa maũndũ. Nĩ tũkwenda gũtĩĩkana mũno kiugo-inĩ gĩaku ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli atĩĩkanire, ta ũrĩa Jeremia arutire wĩra onake agĩtĩĩkana. Rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 52. Rĩna attachment ya mahinda marĩa tũrĩ namo, mahinda maritũ mũno, mahinda ngoro citũ ciĩrirĩirie gũkũmenya mũno na gũgũtaũkwo mũno. Rĩna maũndũ maingĩ mũno rĩkuĩte, rĩna ũhoro mũritũ rĩkuĩte. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matwarie maũndũ matarĩ ho. Reke twarie maũndũ marĩa marĩ ho megũgũteithia. Reke njarie ũrutani waku ũrĩa wagĩrĩire, nĩ tondũ maũndũ maingĩ twamarora na maitho nĩ tũkũmona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maũndũ mangĩ tũiguĩte na matũ no tũmaiguĩte. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njetereire tu gũtongorio nĩwe. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera mĩoyo ĩno. Ndũkanareke ndĩmahĩtithie kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ ngwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, ngĩmenya we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twanengerana anake aitũ na airĩtu aitũ moko-inĩ maku rĩrĩa megũkorwo makiumagara magĩthiĩ barabara-inĩ mũrũrũngano. Maandĩko nĩ moigĩte ndũkanoimane na mũingĩ thutha ũthiĩ ũgeke ũũru. Aya twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, tondũ tũngĩmera no mage gũtũthikĩrĩria, tũngĩmarĩria no mage gũtũigua,
no ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ororogia ngoro cia thamaki aya tondũ nĩo me wabici, na tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, we wagarũranĩirie Mũmisiri maũndũ, nĩ tondũ wa Mũisiraeli no twetereirio tũgarũranĩrie maũndũ. Nĩwe twĩhokete Ngai witũ na nĩwe twetereire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ aciari manyitĩrĩire mara mao na ngundi, to ciana ciao ciĩ bara. Ngai tũthikĩrĩrie no tũigue, hũthia ũndũ ũyũ no tũhũthĩrie ũndũ ũyũ Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkwaranĩria hwaĩ-inĩ na no tũgũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai atũhotithia tũtikũrũgamia wĩra wa Mwathani. God bless you. Na Ngai aririkane anake aitũ na airĩtu aitũ, na Ngai ameke maũndũ mega mena ũtugi. Bye bye. God bless you.